Kaunti-inĩ ya Mombatha, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya nganjo ya magavana ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ahũthĩrĩte ũkũngũĩri wa mambura maya gũkĩrĩra arĩa mateng'erete igoti-inĩ kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa ngirimiti ya kũgacĩrithio kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ga Kenya na Amerika, akĩmorota nĩ gũkururia ũthii wa na mbere wa bũrũri. O nĩ rĩrĩ nake komishona wa kaunti ĩno Mohamed Nur ereire arĩa magũkorwo makĩgena kaunti-inĩ ĩyo kĩmera-inĩ kĩa mambura ma thigũkũ gũkorwo magacĩrithĩirio ũgitĩri. Sasa dola bilioni 1.6 unaenda kotini, unasema ya kwa iweze kusimamishwa programu hiyo, kisa na sababu si wewe ulifanya. Kaunti-inĩ ya Naikuru, Gavana Susan Kihika thingatĩte mũingĩ wa kaunti ĩyo gũkenera kwaramio kwa barabara ya Rironi kwerekera Mau Summit nĩ ũguni wa kĩbiacara ũrĩa ĩkũrehe. Oho nĩ arutĩire arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ya njohi mũkana wa kwaga kwerũhĩrio marũa ma ũruti wa wĩra angĩkorwo nĩ megwĩkuruhania na wendia wa njohi njĩkĩrĩre mũkana. Na hiyo itatusaidia kufungua hii kaunti na pia kureduce watu kulala kwa barabara na zile ajali mingi zimekuwa kwa hiyo barabara. In fact, even today watu wako stuck kwa barabara kutoka jana jioni kwa sababu ya holiday. Nakuo kĩharo-inĩ gĩa Karangatha Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha nĩ yanĩrĩire mũtaratara wa kũrigĩrĩria ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdare itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgendi kaunti-inĩ ĩyo thutha wa kumbũka igucĩrĩrio nyingĩ kũu itikoretwo ikĩguna mũingĩ. Na niseme wale ambao wanaendelea fit na mlima huu wa Aberdare wakiwacha vijana wetu nje, wakiwacha wamama wetu nje, hiyo haitakubalika. Kaunti-inĩ irigainie ya Nyeri, Commissioner Josephat Biwott nĩ arutĩire macibũ mũkana wa kũmatigithia wĩra angĩkorwo ndawa cia kũrebia nĩ igũthiĩ na mbere kuongerereka matũũra-inĩ ihinda-inĩ o rĩu agĩthingata mũingĩ kwĩhũga mĩtino ya mwaki kũrĩa ahithũrĩte atĩ thĩinĩ wa mĩeri 6 mĩhĩtũku mĩaki 70 nĩ ĩtuthũkĩte kaunti-inĩ ya Nyeri na kũraga andũ 12. Mwezi 5 iliyopita tumeshika bangi peke yake kilo 52, 52 kilos. Ukiona hata mpaka dawa ya heroin tumeshika. So vijana wetu tutakuwa na shida. Reason moja hao wanachinyonga ni kwa sababu ya hii dawa. Muthia kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũteti ndũnamũka gavana Anne Waigũrũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩrĩa aragweta gũkorwo arĩ kwĩhotora gwake kwamũkania gĩtaro kĩa Mount Kenya na thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa gĩathurire na ngoro ĩmwe. Andũ aitũ nĩ andũ ũgĩ mũno, tũngĩmarĩria nĩ makũigua, betiguo ona arĩa marauga atĩ nĩ maumire tũkũmera kumagwo nĩ gwĩkaga atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.